Ndaro cia gũtũũ thutha wa kũrũmwo nĩ mũtumia wake na gũtua gĩcunjĩ gĩa gũtũũthĩ. Ndeto ĩgiĩ athuuri kũhũrwo nĩ atumia ao yakĩrĩirie Kuuma kaunti ya Nyeri thutha wa ndeto ĩgiĩ mũtumia wahũrĩte mũthuri mbaara ya githigithanio na thutha ũcio akĩmũtinia ciĩga ciake cia thiri. Ndeto ĩrĩa yaringire nyũmba cia mohoro. Kuuma mũthenya ũcio riboti ta ici itirĩ cianiara thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro. Ndeto ĩrĩa ĩkirie kwerekeria airitu Agikuyu mũno makĩria kuuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkorwo makiorotwo na kamuti. Ndeto ta ici ikimurikwo muno makiria na kumenererio igitambio nenda-inĩ cia mohoro na njĩra nene. No tareke twambe tucokie mũtwe na thutha tumurike uria maundu makoretwo mahana. Nikasikia ananoa kisu huko kunoa. Hiyo nikafikiria ni shughuli yake ya chakula itue na tari. Hii ni meno. Punde tu alikasirika, akashukua ile miwa, akaifuta kutoka mikononi mwangu, lakini alikuwa nyuma yangu, akanigonga naye kichwa. Na sio tu kunigonga, ni kunichapa kabisa. Mkikaa hata anaweza kukupatia poison na ukufe. Sasa hata nikimsamehea. Unajua akili za mtu ni za mtu. Anaweza kufanya hivyo tena. Thutha wa ndeto ta ici cia athuri kũhũrwo na angĩ makahana ta aya maikarĩirwo nĩ atumia ao, ciĩko iria ciacokire kuongerereka na gĩkĩro kĩnene makĩria Kuuma kaunti ya Kiambu. Ndeto ĩno ĩkĩhana ta ĩngĩthũkĩria atumia Agikuyu rĩtwa. No nĩtũiguaga marendio-inĩ na TV-inĩ kwĩna kũndũ marahũrwo, no gũkũ gwitũ matikoretwo makĩmahũra. Kwĩragwo Gĩkũyũ kĩugire atĩ nĩ gũka marĩ mbugi matũ na nĩ wacio makinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ to matiguaga, ona wamera matiraigua. Tani tondu ndikire ona airitu no ndirameyonera ona gutuika matigikinyite stage iyo ya gukiuragana. Koguo no tugie atiri ni ringi ni roho moru ukite muthuri. Kumana na ndeto ici kurerikana mwena wa Kabete ni kuo gukuite mburitatha amu kwiragwo airitu A Kabete ni acune maitho ni mbaka. Riboti cia ica ikuhi ikiuga ati kwinao ona maroraga athuri ao niguo megwatirio tonga. Kiuria kinene ari hihi ndeto ĩno ni yama. Tukenda kumenya uma wa ndeto ici na gutuma thabarĩ nginyagia mwena wa Kabete itura rĩrigicĩirio nĩ ũruru wa mĩtĩ mĩthaka. Maya mothe makĩhitha ndeto iria irĩ ngoro-inĩ cia aikaria gũkũ. Haha ndiracemania na atumia na athuri aya na arĩa marandarĩria maciarĩirwo na kũrererwo gũkũ, no ndeto iria marahe nĩ cia kũmakania. Gukiria horo wa ma ugithi parasenti ka kiria ya Kabete andu arĩa makuaga na ihenya nĩ arume. Andu aikari muno na no kwe tuciarĩirwo nĩ atumia. No ngũthi na hothiru kangemi wambata ũguo ũrathiĩ ũgakora flats nyingĩ rĩ cia atumia. Woria mũthuri wa gũkũ konio kaguri karĩa. Mĩciĩ mĩingĩ ona ũngĩona nyũmba ici gũkũ ciothe nĩ cia atumia A Kabete mwena wa Kĩng'ero, na nĩo makĩte nyũmba irĩkũ ici. Na rĩu Kabete tũcambagio nĩ kwĩhota tondũ ithuĩ tũrĩ andũ mehotete. Ta rĩu niĩ nĩ nyendagia macani na nĩmo me haha. Nĩũkuona Nairobi ĩno haha ĩrĩ ĩno nĩyo yacenjirie atumia A Kabete mũno. Maikũrũka haha kĩanda matiakĩmenyerire mbeca. Sasa nĩkũigĩrĩrwo the standard yao yoneka ta mendete mbeca tondũ nĩmethũkũmagĩra. Hatirĩ hau ti kũigĩrĩrwo makorwo mateng'eranĩtie na tugo tũmbeca rĩ thĩno ndo igwo ngĩakwĩra nyũmba maya nĩ mao. Rĩu nona ta ũcio ena ngari na mũtumia wa gũkũ na nakera nini nĩ maraigarire college area matha gũkũ gũkĩrĩ kũru. Niĩ ndirĩ na ciana ndĩ nacio riko athire tumia gima nĩ mahikĩte na mahikĩte o gũkũ Kabete makaikio no andũ A Kabete, koguo niĩ ndiũĩ ũru wa Kabete na ndirĩ sawa. Niĩ ndĩ chonjo niĩ njikara ndĩ chonjo na ndĩ kuo. Nona tiga kũhakahakwo macuru kĩguona wĩ mũndũrũme no nginya ũrũgame ta mũndũrũme ti ũtindage haha ũgeciria rĩu twatinda nawe haha na thũkũmire tene niĩ weciria rĩu wewe tũgũikarania nawe haha hwainĩ weterere thani ya ngima gũkũ nĩ kuona mũcere mũndũ wa Ngai. Makinya manini tu kuma haha turacemania na Esther Wanjiko na ũrĩa ũrandarĩria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma atumia gũkũ mahũre athuri.
Ni kuhurwo tondu wa riri kahe muriu ona kurara nginya nja ni kwa kuingurirwo ni wiruke tu atari kindu na wainuka muthenya magana matatu kana mana na nona tujua kari aho guo soka winuke utari tondu ruo katari mbeca ndari onaki ona kana kamuthi kana kamugati anyitite na ni mukwambia bujo muruwe ni ararenja tarori na gathie ti muriu ni marakara ugiakora kara tena ciana ithano na wena kiikarite hau neo ni athukirie andu guku na nikio meremirwo aria maracambia njohi ndaigua ni aria matari athuri korona mutumia na muthuri uinukagirwo akwire muthuri uyu akoinuka kenda ucio no uigue guguo uyu no gikori wake aikaraga nja agakerora aria marainuka tondu hatiro ndungi konda nyuaga ni muhonokire na ni amenya tuinuka thaa mugwanja ri amenyagira na athuri a guku Kabete ningi muhoya muno mwarahuke munyite atumia anyu na kingi mumarore kinya ciana muthomithie na murere no kindu gititwo njohi na vangi mutigane nacio tondu cio komunina kinya miri yanyu ni murathuka miri health wise yanyu ti njega mwakae muri wa matura icio cia njohi nigukiriria arwarire ngoro tene athuri nigukumuka na matumukanite ake nigukua manakua kahora they do that ona magathira athuri kiria magathira athuri steel wool na ngirathi magakorogania na ngima athuri akanywa athuri arehoro agakua kahora mugacaria murimu mugacaria murimu ona ndagitari makare no ti ithuothe oru haria mundu woyaga mucii wake akawaka akarugamia o muthuri akenyuaga njohi akarera ciana o muthuri wa gwitanio nake tu tondu muthuri uyu wona anyua njohi hatiri undu ungi no wa gwitanio hatiri undu ungi agikurutira wira ona uriku no ona thengia wa maya mothe kiuria kinene ni hamburi yatereire muriha na ndeto wigie Atumia A Kabete ni mwaki wa guotera harayari ni ama ndiratuma thabari nginyagia mucii kwa Donald Otieno muthuri wa Wambui Otieno na aria mari kihiko-ini kwa makiria ma miaka 10 mucii wihuirwo ni gikeno na wendo muingi no icera riakwa ni kwenda kumenyekana nima Atumia A Kabete ni oru. Nimeona wengine wakishangaa especially tukiwa mahali na yeye anapenda kuleta hiyo kitu akijiintroduce anapendanga kusema na nguvu kwanza. Mimi ni Cynthia Wambui, wow Tieno, alafu sasa unaangalia kila mtu ameanza wanashindwa ai ni nini hapa? Lakini inakuanga tu hivyo, unaona reaction ya watu kwanza especially hiyo ya Wambui Otieno. Unakumbuka ile story ya kitambo ya original Wambui Otieno? No nie kiria gikoragwo very important kuri nie ni kuimenya. Okay? Na kumenya atiriri kiundu kihapenete to one person doesn't mean a whole tribe can be crucified by one. Tondu muiretu wa Kabete ni number 1. Kwaja kumatha na gucaria ni kindu ni namba imwe. Leo hata tukikaa hapa saizi ile samaki Wambui anapika number 1. That's why bado nasemanga hii story ya kabila huwezi judge mtu juu ya kabila. Kuona mari guitika matire muoi kiuria kinene ni hihi kwina mwihoko ruriri-ini rwitu na tondu kwiragwo muthuri wikarite thi nionaga harayari turacirwo nginyagia wabici nene ya ndundu ya athuri a Gikuyu na aria marauga uyu ni uhoro wina kieha kuona kwina atumia makoretwo magika ciiko ici amuriboti ici ni imakinyirite na tondu ni kwagia umwe kana eri oru ti kuga atumia othe ni oru. Wacira wa Kiago ni muikariri giti wa ndundu ya athuri a Gikuyu. Uguo ni gwenda kwamba kwira andu ati tutingioya maguru twambiririe gucambia atumia itu a Gikuyu ni undu wa mundu mwe kana eri ndumiriri ni tukinyire yo no twatwiria ni andu eri atatu mareka maundu macio na ni utwageria kuga ono ni meire tondu twerwo amwe ona maroraga athuri ao nigetha marigie na indo icio ni itinginyita moko ungiuraga mundu itikonyi na ikwambiriria gukunyaritha kuma riria woraga muthuri na njire atumia kirathimo kia ciana ciao kiri hari athuri acio maciarite nao koguo ni kuga ati riria wamuraga oraga nginya kirathimo gia ciana ciako koguo igirira mucii waku thina muingi muno
na gutiri na no tukwenda twirwo ni mundu thiite ukoraga muthuri we ti ni undu wa indo atwire ni kionete koguo athuri macokie mathingira na watimia macoke nyumba mere yitu aitu uria tuguikara tondu ndiri ici ciothe ni kwaga kirira andu aitu maraga kweo kirira na twatura na tuthome ate rutari na kirira tweherie unduire witu uria twagirwo ni guikara maundu maya no mwaka matukore. Mutamburuko wa mohoro Kameme TV Mururumo wa Kiumia njitagwo Njenga Wambui. Aro cia gũtũũra thutha wa kũrũmwo nĩ mũtumia wake na gũtua gĩcunjĩ gĩa gũtũũthĩ